Erario horege maine na minister wa kiregetagwo ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen uria muthenya wa ira kiri nandikia mohoro na ugiri ati makendegetu ateti senior politicians aya ni ateti mari gatu mwaho wa thirikari uria urakorwo giathana ni gatagati ka Kenya kana ni gatagati ka andu 221 aria marakorwo magithuthurio maikuruhanio na kinde gitwa mirurungano ya June tariki 25 na mirurungano ya Sabasaba. Minister Kipchumba Murkomen akiuga kana abunge aya kana ateti aya kuma mwaho wa thirikari ni gatagati ka aya marakorwo magithuthurio uhoro wege maine na ndeto ino, na kuringana na Murkomen araugire aya ni abunge o ndumwe na MCAs akuma mwaho wa thirikari iria irakorwo igiathana. CS muthenya wa ira kiuga ati ndeto wege maine na mirurungano ino ti mirurungano yari ya kindu kana ti mirurungano yari yama ende ni mirurungano yabangitwo wega na kiria gitwo besha ni ciakorirwo kana ni ciakorirwo ikinyagio na njira nene muno makiria hindi ya mirurungano ino. Murkomen akiuga ati itanya nene ya mirurungano ino yari ku destabilize law and order uyu ni wagarari wa watho, akiuga ati maabitha a ugiteri no marathi na mbere kumurika suspicious money transfers. Uyu no ucenjani wa besha uria kuratuika ati wina nganja muno makiria na kuratuika ati ni mbia irathi na mbere na uthuthurio ni honge cia ugacira guku bururi-ini horoge maine na mirurungano ino no ria mbia ciakorirwo igicenjania kimoko hindi ya mirurungano ino eruceroro kana gugituika ati ya tariki 25 na mweri mugwanja hindi ya Sabasaba. Murkomen akiuga ati mirurungano ino ni mirurungano yabangitwo wega na abangi ni mabangite wega na makorwo makionania kana magakorwo na mubango wa gutigira ati utigakorwo andu makirumira watho hindi ya mirurungano ino. CS akithuria ati andu 1,500 ni marikitie guikio ngono na ni magomero ni thitango itiganite, imwe ari thitango cia wikinai, ingi ni cia njuragano, ingi ni cia uici wa kiahinya na icio ingi ni cia sexual assault. Uyu ni horoge maine na ukoro andu kana sexual assault odoma na arson ni horoge maine wa uthuku kana ni horo wege maine na thukangia wa indo cia muingi. Riu mene kana thiini wa sources ni kotuika ati ngatheti ino ya Daily Nation irakorwo kiuga ati aria maratuika marako mathuthurio kuma mwaho wa thirikari ni ministry ino ya kiretagwo ugiteri wa thiini wa bururi na ni kuma kiama-ini kia UDA na kuratuika ni ahuri biacara nio maragitwo ati ni aria magikoretwo kana sympathetic uhoro maine na mwaho wa thirikari atuika aya othe ni matanyitwo korwo makihongo mahuri na ni marathi na uthuthurio ni honge cia ugaceru na honge rwa DCI guku bururi-ini. Riu minister akiuga ati othe aria makorwo magikuruhania na kindu kiege maine na uthukagia wa indo cia muingi ni magukorwo magitacukio makinya ma kiwatho maya mokito gukirikana ati Kenya Human Rights Commission ni andikithitie ati andu 57 nio makuire hindi ya kinde gitagwo mirurungano ino iri na maya mokito gituika ati hindi ya June 25 Kenya 19 ni makuire maikwa hindi iyo na ituika ati hindi ya kinde gitagwo mirurungano ino iri ga muthenya wa Sabasaba Kenya mahika 38 ni marikire gukwa hindi ya mirurungano ino. Mureke report ya muthia